Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Posta Dan Kagwe, ũtungata ũyũ ũgũkorwo wĩ igeria rĩa kuonekana biacara ĩno nĩ kũnyita thing'a, na ongerera atĩ wona mũgithi ũyũ waga kuongererwo thabarĩ ciaguo makĩria ma tiribu ĩmwe o mũthenya nĩ mekweheria ũtungata ũyũ. Wiki ĩmwe hĩtũku rũhonge rũrũ rwa Posta nĩ rũraguũririe mĩhũri ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo mũgithi-inĩ wa SGR mena muoroto wa kuona mirioni 200. Oho nĩ augĩte atĩ rũhonge rwa Posta nĩ rũkwanjia kũhũthĩraga mũgithi ũyũ gũtũma marũa kuma Nairobi nginya Mombatha, na oho nĩ marabanga kũhingũra wabici cia Posta thĩinĩ wa icukĩro citiganĩte cia mũgithi ũyũ wa SGR. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa rũhonge rũrũ kũgũmĩrwo nĩ hathara ya ciringi birioni 1.5 thĩinĩ wa riboti yao ya mwaka mũhĩtũku, ĩrĩa nĩyo hathara ĩrĩa nene rũhonge rwa Posta ĩrĩyona kuma rĩrĩa yanjirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.